Thutha wa kũhingwo kwa ndũnyũ ĩrĩa Henry Karanja endagia mbica na mĩcoro yake, anjĩrĩirie gũcora mbica na kwandĩka maandĩko ma gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19 na kũmaririkania mawatho na mĩtaratara ya thirikari. Na nikiona ndathirũrũka ngĩhoya rũthingo kũndũ mũndũ etĩkĩra ngĩkĩra ũhoro wa corona nĩguo ũhote gũkinyĩra andũ arĩa ma-affected na arĩa matarĩ affected na nĩ corona ĩkuo. Karanja akoretwo akĩhũthĩra kĩheo gĩake kĩa ũcori gũthomithia na kũmemerekia ndũmĩrĩri ĩno, akiuga handũ ha gũikara mũciĩ akahũthĩra indo ciake ta marangi na buraci kũruta wĩra ũyũ, gũkũ akĩũria honge itiganĩte cia thirikari kũmwĩtĩkĩria kũhũthĩra thingo ciao gũcora, ona gũtuĩka no abatie kũheo marangi ma kũhũthĩra nĩguo gũtambia ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ. Mbica ici cia gũcora nĩ mbica cingĩhota nĩ cikaraga mũno gũkĩra mbica cia printing, na mbica cia printing cina goro mũno. Wĩra wake ũgĩtũgĩrio nĩ amwe a aruti wĩra a thirikari na makamũhe rũtha gũcora rũthingo-inĩ rwa thibitarĩ ya Igegania, mbica ĩno ya gũtũma arĩa maroka thibitarĩ ĩno kwaga gũkuhanĩrĩria na kũmatũma makinya kĩhingo-inĩ metĩkĩre ithimo cia ũrugarĩ gũthimwo. Mũrimũ wa corona ndũkwenda itherũ, na koguo Karanja nĩ arutĩte wĩra nĩ tondũ mbica ĩyo rĩrĩa wamĩona nĩ ĩrakwarĩria, nĩ ĩrakwĩra wĩkĩre mask, nĩ ĩrakwĩra woka thibitarĩ nĩ ũgũthimwo temperature, na nĩ ĩrakwĩra atĩ to keep distance, tũtige gũkuhanĩrĩria. Ndagaga moritũ wĩrutĩri-inĩ ũyũ, kuona ona atinda agĩcora arĩ na bamĩrĩ ĩrĩa ĩkoragwo yetereire ainũke na umithio o mũthenya. Ndaumire nja gũcaria wĩra, ngĩthiũrũrũka ngĩtera thirikari mawĩra maya mangĩ makĩrĩa ma ciana no ngĩtũkĩte mĩaka ĩyo, ndonire tũtikĩrĩ na wĩra, ndakĩruta wĩra wa kũrĩma, tũkĩona kamũgũndũ kanini, no meciria makwa mothe meciria tu ũhoro wa gũcora. Rĩtana rĩake nĩ kũrĩ Akenya othe memenyerie kwĩgitĩra na magitĩre andũ angĩ kumana na mũrimũ ũyũ nĩguo maũndũ macokererie ta mũtugo. Akoretwo akĩhũthĩra kĩheo gĩake matũra-inĩ na gũcora mbica iria iramemerekia ndũmĩrĩri ya ũrĩa mũingĩ ũngĩka nĩguo kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamwangi, Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.